Nite Inoro FM neitaherero rio menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro miaraho. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kunyururia atongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro ambe ũkinyanirie cioneki ciaku kũrĩ mũingĩ mbere ya gũtũria tũrutithanie wĩra mwaho wa atongoria a ODM gĩcũa-inĩ kwĩra President Ruto na nja ya bũrũri mũrigitani ũmwe bũrũri-inĩ wa Faranja arĩ gũkundĩkwo kĩoho kĩa maisha njera nĩ ũndũ wa kũhe arwaru 30 thumu. Rudi msalimie jamii zenu, na kabla hamjatoka hapa si lazima niwapangie Christmas ama na sikirudi nyumbani lazima pia niwapange. Kwani mtu atakuja State House atoke bila Christmas? Anataka kupush ODM iwe ni kama chama chake, lakini ODM iko kipekee. Sisi kama wana ODM tutaita delegates by January ama February, ndio tutaamua ni nani ama ni nini ama mikakati gani tutaweka kwa ground kwa minajili ya kuweka ODM peke yake ama waungane na Ruto. Kwa hivyo mimi naona kama rais ana jump the gun. Mutongeda atongoria aitũ kana nĩ ateti makoni andũ mararia mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki, mĩario ya kũrehe thayũ na ya kũmenya bũrũri ũyũ tũrathama nĩ witũ. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyũrũrĩtie atongoria mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe gĩa gũthiĩ kana gĩa kũgacĩrithia bũrũri ũyũ. President ahũthĩrire kanya ka ũkũngũĩri wa mũthĩ wa ndũrĩrĩ iria hatĩrĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũgũkũngũagĩrwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, kũrĩa athiĩte na mbere na kuorota ang'etheri ake akiuga matirĩ na kĩũga gĩa gũgathimana nake icoka mwerekera-inĩ wa ithurano kana ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Unajua tuko na watu wanaongea maneno mingi. Ruto amewacha bottom up, sijui ameenda sijui Singapore. We are lifting everybody from the bottom so that together we can charge forward into economic freedom and a first world country. Kama mko na mpango tofauti elezeni wa Kenya hawa, lakini wale majamaa vile nimewaona, sera hawana, mpango hawana, agenda hawana, hata akili ati ile mpango yao ati ni vile ya kugawa a non-existent government. Ihinda-inĩ rĩu President no athiĩte na mbere na kwagithia kĩene ona arĩa makoretwo makĩruta mahĩtia na gũthangania mĩcemanio ĩrĩa akoretwo agĩthabania thingira-inĩ wa iregi, akĩgomithania ũjumbe wa andũ a ikĩro itiganĩte kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri kũrĩa acokaga kũmatuga na imanjĩka cia mbeca. Nawatakia heri, nawatakia baraka za mwaka mpya, mpate Krismasi yenye mafanikio makubwa sana. Mkirudi msalimie jamii zenu, na kabla hamjatoka hapa si lazima niwapangie Krismasi ama unajua nikihost watu hapa, kuna watu huko nje wanaanza matusi, hao watu wamepeleka matumbo zao. Kuna mtu anatoka nyumbani bila ya kubeba tumbo yake. Hata mimi nilikuwa Turkana juzi, nilienda na tumbo yangu wakanipatia chakula nikakula. Jana nilikuwa huko Migori, sikuwacha tumbo, nilienda tumbo yangu wakanipatia chakula nikakula. Kwa sababu nilikuwa nimetengeneza chakula hapa. Kama mtu hakuja na tumbo si shauri yake. Na sikirudi nyumbani lazima pia niwapange. Kwani mtu atakuja State House atoke bila Christmas? Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa Kenya kĩgwetete wagi wa mawĩra, rĩera rĩũru rĩa kĩwonjoria oro ũndũ ũmwe na ng'aragu arĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, kũrĩa nakĩo gĩcunjĩ kĩa 23 kiugĩte thogora wa igũrũ wa ũtũũro hamwe na mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi arĩ nĩmo mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria bũrũri ũyũ.
O nĩ kũringana na ũthuthuria wa riboti ya ũtuĩria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA. Ũthuthuria ũcio na ũrĩa watabanirio mweri-inĩ wa 11 no wonanĩtie kũrĩ na mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ igũrũ rĩgiĩ thirikari nyandandũku kana nĩyo broad based. Gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa Kenya gĩkĩnyita mbaru thirikari ĩyo, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 48 kĩraregana na thirikari ĩyo. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Kũringana na ũthuthuria ũcio ũrĩa wahanĩkire gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 10 na 17 mweri mũthiru mwaka ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa Kenya maugĩte wonjoria wa bũrũri ndũrĩ ũragacĩra ona thengia wa gũkorwo na cionereria nini cia kũgacĩra ikĩringithanio na mwaka mũthiru. Kenya 7 harĩ 10 maugĩte bũrũri ũrorete njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, mawoni maingĩ makiuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kaunti ya Nairobi. Gĩcunjĩ gĩa 17 tu gĩkiuga bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ mwega na thĩinĩ wa mwathanĩre wa bũrũri. Ũthuthuria ũcio wonanĩtie bũrũri nĩ mũgayũkanu ona thengia wa gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ 100 kĩa Kenya kũnyita mbaru thirikari nyandandũku. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ 100 makĩregana na thirikari ĩyo. Na thĩinĩ wa gũkinyanĩria ũtungata mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, ũthuthuria ũcio wonanĩtie makĩria ma nuthu ya namba ya Kenya nĩmeyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA. Gũkũ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa arĩa mamũkĩrĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũgerera rũhonge rwa SHA makĩonania kũiganĩra na motungata macio. Ũthuthuria ũcio no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa andũ agima nĩo marĩ na mawĩra, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 gĩkĩaga mĩeke ya mawĩra. Kũringana na riboti ĩno ya TIFA, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na cionereria nini cia gũkũra kwa wonjoria, namba nene ya Kenya nĩmaragerera ũritũ mũnene wa gũkinyanĩria mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mwahu wa atongoria a kĩama kĩa ODM mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwĩthema kũingĩrĩra ũramati wa kĩama kĩu. Maya maroka thutha wa President Ruto kuuga atongoria a kĩama gĩkĩ kũrutithania wĩra na thirikari yake na nĩguo makomba thirikari ya mwaka wa 2027 thutha wa ithurano cia mwaka ũcio. Ĩndĩ atongoria a kĩama kĩa ODM kuma gĩtarũ-inĩ kana kuma gĩcũa-inĩ makinyĩrĩirie harĩ bata President Ruto ambe ahingie ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ mbere ya matuĩte itua rĩa gũkarutithania wĩra nake, ta ũrĩa mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi aratarĩria. Mimi nilikuwa mwanachama wa ODM pale nyuma, lakini Mungu alinipanga nikapita hivi ndio nipangane na ODM kule mbele. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara, ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto mwena wa Migori kũrĩa orĩtie ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kũhanda kĩama gĩkĩ wega nĩguo manyitane na UDA mombe thirikari mwaka wa 2027 nĩ ũtumũrĩte maoni ngũrani kuma kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha. Atongoria kĩama gĩkĩ makĩaria mwena wa Mombatha taũni makĩũria Mũgathe atigane na maũndũ ma kĩama kĩa ODM. Ũyũ nĩ Rafael Wakaya, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mwena wa Mombatha, akiuga mwaka ũkĩte ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũkambĩka mĩtaratara ya kĩama nĩguo kwarĩrĩria ũhoro wa ngwatanĩro yao na kĩama kĩa UDA. Anataka kupush ODM iwe ni kama chama chake, lakini ODM iko kipekee. Sisi kama wana ODM tutaita delegates by January ama February, ndio tutaamua ni nani ama ni nini ama mikakati gani tutaweka kwa ground kwa minajili ya kuweka ODM peke yake ama waungane na Ruto. Kwa hivyo mimi naona kama rais ana jump the gun. Oho athiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa bũrũri ahingie ciĩranĩro iria ereire a Kenya mbere ya kwambĩrĩria kuha amemba a kĩama kĩa ODM. Tulikuwa na NADCO report, sioni akitekeleza haya mambo. Anarukaruka tu, aende Turkana, aende Migori, anapanga mambo zake, yani ameng'ang'ana avunje vyama. Ũyũ nake nĩ Alfonso Duor akiuga nĩ nginya ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na UDA yume kũrĩ ũiguithanio wa amemba a kĩama gĩkĩ. Ikiwa official iwe imetolewa na delegates in a meeting organized by the NEC, but the side you're picking, hiyo hatuwezi kuamini. Hiyo ni maoni ya mtu binafsi, sio cha chama. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nao atongoria a makanitha ma kĩroho mwena wa Nyandarua kana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũtuhuka mĩario ĩngĩmenithania Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe atungatĩri acio maugĩte kũrĩ na ũgwati wa ateti gũtheremia rũmena mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Patrice Simbili.
Atongoria aya a makanitha ma kiroho kaunti-inĩ ya Nyandarua makiaria thutha wa mũcemanio wa hamwe mũciĩ-inĩ wa Olkalao nĩ maugĩte atĩ nĩ wega atongoria athure na arĩa matarĩ athure thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ na bũrũri-inĩ gwĩthema gũtuhũkaga mĩario mĩũru ya mũku na rũmena na ĩngĩcũngĩrĩra ngucanio na wagagu bũrũri-inĩ gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthema kũhũthĩkaga ũru nĩ ateti kana atongoria amwe rĩrĩa maremathĩra ngumo. Niĩ njĩtagwo Mũngai wa Rũirũ ndĩ mũtungatĩri nĩ tũngĩenda atongoria aitũ kana nĩ ateti makorwo nĩ andũ mararia mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki, mĩario ya kũrehe thayũ na ya kũmenya bũrũri ũyũ tũrathama nĩ witũ, na rĩu mamenye mĩario ĩrĩa mangĩaria ti mĩario ya kũrehe ngũĩ kana ĩngĩitithia thakame bũrũri witũ. Joel Ngatia atongoria makĩaria memenyerere mũno tondũ tũtingĩenda ruga ĩngĩhana ta ĩngĩtũrehera mbara rĩrĩa mekwaria marie mabacĩrĩire mũno ciugo Ngai amateithie mũno maige mũrangĩri mĩromo-inĩ yao. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie na kũhinyĩrĩria atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua gwĩthema na mũtugo wa ciĩranĩro citarakinyanĩra na gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ ũrĩa wamathurire. Nĩ tũrabatara maĩ, mabarabara mega, ndawa thibitarĩ. Ũririkane ũgĩũka kũhoya kura ti gũtwĩrĩra ũgatwĩrĩra rĩu nĩtũnogetio nĩ kwĩrĩrwo tũkenda kuona wĩra ũrĩa ũrutĩte. Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Igoti rĩa Naivasha nĩ rĩathĩte rũhonge rwa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ DPP gũkorwo rũkĩrekereria fairo ya cira wĩgiĩ njama ya njũragano na ĩrĩa ĩrakuruhania amemba a bamĩrĩ ĩmwe mwena ũcio thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte. Cira-inĩ ũcio Francis Muya wa ũkũrũ wa mĩaka 73 athitangĩirwo mahĩtia ma kũbanga njama ya kũraga andũ 5 arĩa nĩ amemba a bamĩrĩ yake. Mwandĩki witũ mwena wa Naivasha Ngige wa Nyamũ no ũkoretwo akĩrũmanĩra na cira ũyũ. Cira ũrĩa ũrigicĩirie Francis Muya na mwarĩ marĩ na mũthuriwe arĩa maikaraga bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Naivasha ũrĩa mathitangĩirwo mahĩtia ma mũbango wa njama ya kũraga ciana ciake ingĩ na mũtumia wake ũrĩa matiganire igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya mĩgũnda. Joseph Obwanjo kuma rũhonge rwa thitango cia mũingĩ gũkũ Naivasha akĩria igoti rĩtĩrie gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ kuona fairo ĩwĩgiĩ ĩratuĩka nĩ gũthũrimwo ĩrathũrimwo nĩguo makinyanĩrie riboti nginyanĩru. To this attention, and I believe the reason why the DPP called for this file is in the interest of justice to both parties, because the DPP needed to appraise himself on why was there so much correspondence in this particular matter. And as a result, the DPP asked for this file, and the same was forwarded by Naivasha office to Nairobi for purposes of the Wakiri Mbũgua Macharia wa mwena ũrĩa wathitangirie arĩa mabangĩte kũmoraga akiuga gũkoretwo gũkĩheanwo itũmi itiganĩte iria iracerithĩria cira ũcio. However, we pray to the court to at least rein in on the prosecution to give direction. Mũcirithania Abdikadir Ramadhan kuma igoti rĩa Naivasha ũrĩa woereire cira ũcio thutha wa mũcirithania ũrĩa warĩ ho kwĩyeheria ahete rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nginyagia tarĩki 18 mweri wa kerĩ gũkorwo marekereirie fairo ĩyo nĩguo cira wambĩrĩrie gũthikĩrĩrio. So we mentioned the matter on 18th of February. I have taken into consideration everything you have said. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Nja wa bũrũri twerekere nginyagia bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa mũrigitani ũmwe bũrũri-inĩ ũcio nĩ akundĩkĩtwo kĩoho kĩa maica njera na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhe arwaru thumu 30 kũrĩa arwaru 12 gatagatĩ-inĩ ka acio 30 marĩkirie gũkua. Mũrigitani ũcio na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Frederick Pachia wa ũkũrũ wa mĩaka 53 na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa kũgonia erĩkanĩte atabanirie gĩko kĩu gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2008 na nginyagia mwaka wa 2017 kũrĩa arwaru acio 30 arĩ nĩ hamwe na ciana nini macokaga kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya ngoro rĩrĩa mathaga motungata ma gũthĩnjwo orona kana ũrigitani ũngĩ. Mwena wa thitango ũgĩtarĩra Pachia atabanagia ngero ĩyo muoroto-inĩ wa kũhaka ndaka ũruti wĩra wa arunake kũrĩa ũtuĩria wambĩkirwo o kuma mwaka wa 2017.
Mucirithania uria rathikagiriria cira ucio niwe Delphine the Badge ahathanite murigitani ucio akorwo akihingirwo orio ende mwena-ini wake murigitani Pachia niareganite na thitango icio ciothe na iria iramugumiire. Na riboti yo kuma bururi-ini wa Faraja ni ratutiriira mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 7 ende negunduka na matemo wona ciarikia kwihanda thaa 8 na mbere na guthikiriria ceceni yaku nawe Inoro FM ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Christmas promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citu ciothe kuma rucini o nginyagia tabarĩra cia utuku. No undu uria mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya hagaria kwina kimanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwihotanirwo. Niguo tuike muhotani hura *236 *2 hash. Wihurie ciuria no tuike muhotani. Ciuthi ino igukubire meciria thaka na wigirereki. Giuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andu a nyumba ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County
county tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gucokera haha na ndeterithie nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrona magĩkwo, no horo wa gucoka ribathi no ũkorwo wĩna hinya mũno. Rĩrĩa ũthira wa karakarwo mwĩrĩ na ndũnamenya mũgũkarakari ahũthĩra kĩ, no ũgwati ũreĩtĩria. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ti expert, ndũgatinde ũgĩthiĩ kũrutĩrwo wĩra o wothe wĩgiĩ ũthaka nduka-inĩ yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikia. Ĩni na nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra wĩ mwega Mwathani agocwo atũmũkumie Yesu Kristo, agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendi a mwĩhoko. Merry Christmas na mũthenya ta ũmũthĩ kiumia tũrorete wakorwo arĩ mũthĩ wa Kirithimathi itũ kĩenanĩre tũkĩririkana gũciarwo kwa mũhonokia kwa mũkũri wa kĩrĩndĩ na ũkĩamũkĩre ngeithi cia Kirithimathi, mahinda mega ma thigũkũ, gĩkeno thigũkũ-inĩ, ona kũingĩra kũrĩkĩrĩria mwaka wa 2025 na kũingĩra mwaka wa 2026 no hotani. Njetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani na nĩ andeithĩtie, akamenyerera na akangitĩra na akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. No horo wa muoyo ndigithanganĩtie, ndoka na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrikĩria na tũkĩũmanĩrĩria na tũgĩkĩra na hinya na tũkĩhoka Mwathani na mũno makĩria ona gwĩtĩkia Ngai. Na ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ kwa Inoro thigũkũ rĩ nĩ ũkũrĩa nĩ tondũ wĩkuo kũrĩa gwa changamkia Chrissy, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria tondũ rĩu ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *236 *2 hash *236 *2 hash, wakorwo itheranĩtie kũmenya Inoro ũgacokia ciũria, na wacokia ciũria rĩu ũgeterera ũhotani 10,000, 50,000, 50,000, 100,000 na 500,000. Tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa thigũkũ
na nĩ atĩ ciũthi no yũkure mecio thake na ũigĩrĩki na no makinyĩtie me 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka na Changamkia Christine hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276 na ngũririkanio kĩrĩa mũndũ-inĩ wa thigũkũ rĩ nje no korwo nĩ ũrabanga ũrĩa gũgĩtwara andũ aku thigũkũ magaikĩria nĩ ũgũtwara andũ aku thigũkũ magakene rĩu rĩ no we no ũharĩrie mĩhuko yaku nawe ũbangĩrwo kũrĩa ũgũthiĩ na maũndũ marĩa ũgwĩka thigũkũ ĩno either nĩ Dubai either nĩ nja gũkũ bũrũri-inĩ either nĩ ndia-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩa mambatha maĩ-inĩ Ndiani na kũrĩa kũngĩ arĩria View Travel no gũgwĩka atĩrĩrĩ no mahũrĩre thimũ kana mandĩkĩre kũrĩa kwa WhatsApp message kũgerera namba 0703-254-254 ĩni na nĩkĩo tũroiga View Travel moments that matters memories that lasts na nĩ thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 25 na tũgĩtwaranĩte wega na tũgathiĩ wega na ngũririkanie kũrĩa gwa Jipange na View sasa mbeca ciĩkuo na nĩ kwega tondũ rwĩrorera ibindi thenema telenovela na rũthiomi rwaku na toguo ningĩ ũgakorwo atĩ nĩ ũrehotanĩra ngiri 50 o mũthenya nĩ ũrehotanĩra ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 50 ngiri 500 kiumia na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ milioni 2 rĩu ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku paybill number ni 724177 account number wade ũhũthĩre namba ciaku cia thimũ ciringi 50 cina 0.6 wĩrorere maita maingĩ mĩeke ongerere kena Jipange na View sasa nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276 mũciĩ wa tũginotana nataka-inĩ ka maũndũ mothe tũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tũgĩikara na tũgĩtũra na tũgĩtũrania nĩ atĩ nĩ wega tũtũre tũmenyete na tũkũraine na twĩhokete Mwathani na tũmwĩtĩkĩtie atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ atĩ rĩngĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akaremwo nĩ kwĩhoera nĩ maũndũ marĩa onete nĩ mathĩna marĩa agereire no karigwo atĩrĩrĩ ngũhoya njuge atĩa ngũhoya ngwĩre njĩre Ngai atĩa ngwambĩrĩria kũ ona rĩngĩ ũkambia mahoya ũkamatigĩra gatagatĩ-inĩ rĩngĩ ũkambia ona hihi gũthaitha Ngai ũgakinya handũ no maithori no kũrĩra na no kwĩyũria ciũria nyingĩ no nĩ kwenda gũkwĩra mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ na twĩkuo no tũrĩa tũinaga tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkuona no tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ nĩ arĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake na Paũlũ akĩandĩkĩra Aroma thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 26 nginya wa 28 o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya Roho wa Ngai nĩ atũteithagia rĩrĩa twaga hinya rĩrĩa tuorwo nĩ hinya tũmwĩtĩkĩrie agĩe na handũ nokaga thĩinĩ witũ twaikara wega na twatũra wega no ta ũrĩa kũinagwo rwĩmbo Roho wa Ngai nĩ mũteithia aguũragĩria andũ ma wa Ngai andũ a thĩ matingĩmũmenya matimũĩ na matirĩ mamuona atĩ nĩ atũgwatagĩrĩra arĩa tũtarĩ na hinya nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya rĩngĩ nĩ tũrigagwo tũkũhoya atĩa ĩra Roho wa Ngai agũteithie ũhote kũhoya no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ona ũtangĩheanĩka na ciugo nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩ amenyaga ũrĩa Roho we kwenda kuga nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ harĩa mũre kũringana na ũrĩa Ngai endete rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo wendi wa Ngai ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre yaku ũndũ ũrĩa ũkũhoya ũrekĩrwo ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩire kuma kwĩ Ngai ũrohinga ihoya rĩu ũtũire wetereirio rwamũkĩro icokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani arokũrũĩrĩra na akũrũmbũiyo na mahinda maya ũrarigwo nĩ atĩa ũrarigwo gũthiĩ kũ ũrarigwo kũgera kũ ona ũkambia kũina ngũrora na kũwũi nĩ rũrundire nĩ tondũ mũhari wa 28 naguo ũkoiga atĩrĩrĩ ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai haleluya nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa thugundi reke-rĩ maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehere kĩrathimo nĩ kwagagĩra kũrĩ arĩa mehokaga Mwathani nĩ kwagagĩra kũrĩ arĩa megweterera Mwathani nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa mekwĩhoka Mwathani rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũru mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩririkania atĩ Roho wa Ngai nĩ atũteithagia na tũhoe na tũgacokerio mahoya macio wĩririkania atĩ Ngai nĩ aragũbangĩra maũndũ mega gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ruo mĩnyamaro na mĩtandiũko na kũhinyĩrĩrĩka na kũrwo nĩ hinya
kwina kiguni gikuoneka, kwina undu mwega guka, kwina undu mwega kwarahuka. Ni maundu ni mekwagira, wira ni ukwagira, biashara ni kwagira. Ringi na ringi ni urarigwo atiriri, uhikurire wira gutire mundu urakuria urendia ki, ringi ona nduri wira, ringi ona ni urarigwo gukurio ki, ona nduri wariha nyumba turawihithaga randiro, ona maundu maria make maingi roka ukwira atiriri, Ngai uria wikaga maundu mega arokurumbuia na arokuonekanira, ni tondu maundu mothe mateithanagia, ni tondu wa wagiriru kurwagira. Wiihuria na wihe hinya uge mwathani ni ogwika, mwathani ni egwika, na ikorwo mwathani ni aturirikanire agitutumira kiheo kia mwanya ni tondu wa gutwenda mwana wake Jesu Kristo. Ni atia hihi atangitwikira tukoina ruru wa meri githinji tukiri ina Christmas. Hosana iguru muno, hosana we mwathani, ndio tene bururi gugiciarwo hindi yo tene itura-ini ria Daudi. Hosana, hosana, hosana ritwa ria gukumia muthamaki. Merry Christmas muru na mwari wa ithe witu, urwagirirwo ni muturire in Jesus name, uga amen. Hosana iguru muno na kuo guthi kuiyure thayo muiguithania wa kirindi ni muciari na ni muciara ni okira gutuiguithania ni okira gucokia ngwataniro ya mundu na Ngai. Ni Ngai mwega na Ngai mutugi arogocwo mwathani. Thank you aria hothe uri mitambo-ini ya Inoro FM
no rathimo nĩ mwathani Mustafa Ngarariga nduka-inĩ nĩ ndakuona ona to ũguo Gakũikandara twĩ mĩtambo-inĩ Buda wa Maesu wa Gaturi mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kevas nĩ ndĩramuona, thank you so much. Ona to ũguo Gĩthua-ko-inĩ nĩ ndamuona, Shosho Arũi all the way from Boston, ona Iva wa Mbũi wĩ kũrĩa Gĩacuki Gatanga, Samuel Maina Mataiga. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani. Ona Mace wa Kamau wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, asante sana. Nĩ kwĩhoka mwathani, gwĩtĩkia mwathani wa pani ndageithĩka mũno. Mwarimũ Jago nĩ Kagira Kanda, Rija Ngaru wa PCA Kangemi, ona Michael Njogu, Kamau Kastani ndamuona, Lea wa Kĩrũrĩ wa Ndũra, JM Menge, Ndũro wa Njogu, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na kwambararia watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na kwĩhoka mwathani na gweterera mwathani. Na ũnjĩtĩkĩrie njoe kanya gaka gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ, nyũmba na arata, ona bamĩrĩ itũ ya mũturi wa mũirũ yothe, nĩ tondũ nĩ tũtigirwo nĩ kamwana karetagwo Jidraf Karanja Wairũ. Jidraf Karanja Wairũ ahurũkĩire kũrĩa Kiambu thibitarĩ, na nĩ mwana wa Wairũ wa Bita Njogi, na Bita Njogi wa mũturi wa mũirũ nĩ gukawe wa kamwana kagaretwo Jidraf Karanja Wairũ, nĩ akũrĩa gwitũ itũra rĩa Njirũ. Jidraf Karanja wa Wairũ nĩ ahurũkire ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ mamu wao Wairũ wa Njogi, kũrĩ gukawe Peter Njogi wa mũturi wa mũirũ na nyina na shosho wao gwĩtwo nyina wa Shiko, ciana ciothe cia baba Njogi, poreni sana na twĩyũmĩrĩrie ithuothe mahinda maya maritũ makĩana maithori gũcakaya Jidraf Karanja Wairũ, na Ngai athiĩ na mbere na kũheana thayũ, nake Jidraf Karanja wa Wairũ ahurũke ũhoro, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũmahoera, ona ningĩ kũhoera arĩa othe maragerera moritũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 36, thaa 8 yatigia 24. Merry Christmas harĩa hothe ũrĩ. By the way, na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Shalom nĩguo ngahunjia mũthenya wa Sunday, arĩkia kanitha wake mũrĩ thengio mũno. Na kũririkania kũrĩa gwachangamkia Chris Bia ciekuo thigũkũ rĩhe wega. Thiri nĩ *236 *236 ũrũmĩrĩre makinya marĩa makoniĩ gũcokia ciũria ikoniĩ Inoro FM na tabarĩra na memerekia Inoro. Weterere mbeca barivari 10,000, 50,000, 100,000, 500,000 acio thina ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩki no arĩa makinyĩtie me 10 na metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Chris nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tũginota. Ũndũ ũngĩ tũrabatara matukũ maya tũrĩ nĩ tondũ mbara nĩ nyingĩ, na ona mũndũ o ũguo ndũkamũhũthie kana mũkuĩ o ũguo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ mbara yake arũaga, gũtirĩ mũndũ tarĩ kaũndũ aragerera mũtũrĩre-inĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ tarĩ na kaũndũ kamũgĩtĩire hinya, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ mũritũhĩire, gũtirĩ mũndũ ũtarehereirio kĩũndũ kana agetwarĩrĩria kĩũndũ kana agatwaranĩrĩria kĩũndũ na gũkaritũha na gũkarũra na gũkarigithia nĩ atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩngĩ kwĩ mbara tũrũaga tũtangĩtoria, nĩ tondũ nĩma tũtingĩhota gwĩtiria maũndũ ona mĩguĩ ũrĩa mũru, ona mbara ciothe ũngĩkiuga ũrwe ũgũthira gwĩ tene, na nĩ wega kwĩhokera mwathani mbara ciaku. Ũmwĩre mwathani haha ndiĩtoria, mwathani haha niĩ ndiĩhota, wa mwathani nĩ ngeretie thĩna nĩ ũndigĩte, mwathani nĩ ndigĩtwo nĩ atĩa, ndũĩrĩra mbara ĩno, ndũĩrĩra mbara ĩno, mbara ĩno ti yakwa, nĩ kũritũ mũno makĩria, na ngwĩre ũtige kwĩrũĩrĩra mbara tondũ ndũngĩhota. Ĩra mwathani atĩrĩrĩ, mwathani niĩ ihoya rĩrĩ rĩakwa ndĩrarũgamia mbere yaku mwathani, ũndũĩrĩre, ũhotanĩre, ũngitĩre, ũmenyerere na ũnjiguĩre tha. Ũngĩthoma ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 20 mũhari wa 15 nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ 2 Chronicles chapter number 20 verse 15. Maandĩko maigĩte na tũngĩambĩrĩria 14, na hĩndĩ ĩyo roho wa Jehova agĩkora Jehazieli mũrũ wa Zekaria wa Benaia wa Jaieli wa Matania mũrawi wa Ariasafu agĩkĩgĩa nake arĩ o kũu kĩũngano-inĩ kĩu. Maũndũ wa 15, nake Jehazieli ũcio agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda, harĩ no uge atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe arĩa mũranjigua acirika kanitha wa kũrikĩria, haleluya, ona inyuĩ mũtũraga Jerusalemu, ona we mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, tathikĩrĩriai, Jehova aramwĩra ũũ, ona ndoka gũkwĩra thikĩrĩria, tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake,
ni undu wa kirindi giki kiikio maundu maria maturigishagiria na bara iria tukoragwo nacio ni gukorwo bara ino tinywe mukurwa no ni Ngai ukorwo nginya wina silent battles ura fight wina maundu maritu wina bara nditu uraruha wina maundu maritu uratindikana namo wina maundu maritu uratengerania namo wina maundu maritu magutindikite no karigwo ni atia muru na mwari wa ithe witu rekereria mwathani akurwirire bara rekereria mwathani arwe bara yaku rekereria mwathani bara icio rekereria mwathani maundu mothe reke akurwirire tiga kwirwirira ndungihota ndungitoria ni tondu riria twerereka mwathani ni wo tunyitagirira kana tiguo mama Edu na rwimbo rwitagwo nderereka nikieleleka kwena eleleka kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa muguthe kerero ihinda inini ajoya tinyinde kuguru gwa kwaiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera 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 kandogamia wega na igoro Shesheni agwera rekurikiria na ndungata ya Ngai mutu wa osakwasa nyenjeire mari manjeraine mambete mitego ya niguo mangwatie ugikanja mibango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa ya derere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ene mana tithero mwathani ni ugegetie ngoro citu turwirire kana tiguo ucietagwo mama Edu derere kaniruo ruraria tha ici ni ndona Nancy Muge mweci Jeremia Themendu Mofaya thank you ni pore ciaku ni tuciamukirite ciakamona kauga tutigire kana njitaga nko gegwitwo Jidraf kana Jawa Wairu
na pore orege ukire family yothe kuri Wairo ni gutigwo ni mwana waku ona baba Njogi na nyina wa Shiko na family yothe mukegie na thayo na Ngai no eguthi na mbere na kwionania ona gututeithia rugendo-ini roro na maundu-ini maria makiri kuo. Team blessed and favored, God bless you. Savenathi there Piusi Joro Agituru Savashino me nema na titheru guku ni kanitha wa kurikiria na guririkanie kuria gwachangamkia Kristo maundu ni mega muno. Thiri ni *236*2# rumire makinya mari ogutaririo ni gucokia ciriko ni Inoro warikia gwika uguo weterere 10,000 20,000 20,50 100,000 kwina nuthu milioni na ni ati ndigagithako na muthaki thimeka 18 changamkia Kristo ni hitukie ni BCLB license number 0000297 na ukiri oguo ri tondu thiguko ni njwe ni uguthie ngendo nyingi tigirira ni wahuthira wingo na wahuthira wingo ni uguhota gukuo ni matereva mena uigiririki meno menyo na toguo ningio na wamenegera mirigo yaku ni megukinyia na wahuthira wingo ni uraheo cashback weta customer na riu hatiri undoke na hatiri nganja ni ati riu kugia na app ino ya wingo uguthie Play Store kana App Store download app ya wingo na ni ati kana wandike SMS ya kiugo wingo kuri 20425 Shesheni hakuhe nao. Ni natugika maundu mothe ona thiguku-ini no tukihe mwathani kanya tukimuhe kanya to kuria na kunyua to gukena to gwika maundu maria matabatie gwikwo to gwika maundu maritu muno makiria no ni atiriri ni wega kuhe mwathani kanya miturire-ini itu na ngoro-ini citu athamake na tutongorie na tutereve na twike maundu mega na turumbuhi hari angi na twiciranie wega tuhoyanire tuhunjie injiri na tumenye gitumi kia ihinda riri atwarithie na megutwarithia ngari matwarithie wega na to uguo ningi wicirio cio murigainie na rio ritwa ria Mwathani rogoco abu wa ngaria ni ndakuona ona mundu gwitwo James Bogua na Dan Wandu na Magi wa Mbuthe muno makiria thiguku andu marie wega na ndukariganirwo ni aria angi we guku bururi-ini na we nja ya bururi na toguo ningi ukimiria uririkane gitau wa Rungai wira ni wira uririkane bado ukirio na January na ke Ngai agathwo maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tondu ni mwega na ni mutugi na ni ari turumbuyagia na ni ari tuhotanagira maundu-ini mari mothe na ni ari turanaga na ithue na gaikara na ithue na karua mbara citu ciothe na magerio na gatuhotanira riu ri tukurigithia rwiha rwitagwo hau muharati-ini awe ina meja rurigithitio ni Naomi Kihuha ni rwa Kirithimathi Mwana gokera no Jesu Kristo wedaririre negwedata Jesu rorore igoro na oikaranie nanye okinyago
makiria umenyereire radhi maado ade aria makweda oga tutwara igoro toikara nagie hau muharate-ine mukori wa kirindi agiciarwo akava mwena wa Ngai maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe na ni ati tuikane tari turakungwira uria wokire ni tondu wa gutwenda agitiga unene agiuka agiciarwo ta mundu Janena kuma Miru ni ndakuona ona to uguo ningi Joeri wa Tegea Philip Karanja wa Mausamiti thengio muno makiria ona to uguo ni ati ningi tugitwarana wega tukihoka Mwathani tugitikia Mwathani tukirekereria kwi Ngai tukira Mwathani turirikane tuiguire tha ona ningi utumenyerere no turumbuyagie ni tondu Ngai ni ari tha gitawaru Ngai wira ni wira pore ni wari habu hari ari stage mwina jeshi ya matatu cia na Samki na Kamata Sako tutingihota Ngai atari hote ndaria mani uhoro wama na tiguo David wa Jero Page asante sana na riu ndirenda nigetha nguhohere nguneane moko-ini ma Ngai Ngai akuririkane akuruirire agutoranirie na kuhotania ni tukugatha tugutie na tukwambararie na tukugoce na tugukumie Ngai ni gutwenda guturirikana ona gututeithia ati na manatitherũ gatagati-ini ka maundu mari mothe tukwihoke tugwitikie tugweterere tugutanye tukwihokere miturire itu ona toguo Ngai ningi twirekererie na kuri thiukirwaga mbara citu gitunyite na guoko gwaku kwihinya gitutongorie gitumenyerere mahinda-ini maya mathi guku ututeithie turirikane gitumi kia ihinda riri ni kuririkana guciarwo kwa mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo uria wokire nigetha tukure ona gutuiguithania ona gucokia ngwatanĩro yaku na andu Mwathani etekera guthaithika tuhere mehia na mahitia maitu turuirire mbara ciothe ni thengio Mwathani ugithi na mbere nginya guturiria mbura Mwathani muiguatha gomana na mabataro mayo the me mitambo-ini haria hothe mundu ari guku bururi-ini na nja ya bururi Mwathani okiria mariaga goka mahe ni tondu wi hinya riu mĩciĩ itu na family na ihiko na aria single maririkane aria aritu mohoke wega aria matari cia no marathime nacio riu Mwathani kanitha waku uririkane honokia matahonokete amahonokete maturie kiroko Mwathani na ndungata cia kuiririkane riu moko-ini maku twatiganiria ni tuguthie ng'endo kuraya na gukue mahinda maya ma thiguku tukwenda kwaria thakame ya gaturume Mwathani twaregana na mitino yothe mai-ini riera-ini thi nyumu iguru kuria kugeragwo na kuria Mwathani Ngai ona matũithagia iria ciothe tukuaga mamenyerere Mwathani muiguatha ona tugie na mbia twigomania muturire ona twagia nacio tuihuthirira kwagiriria tukugocithie turute mawira maria me maitu ona turumbuia na matehotete Ngai watha na mutugi na muiguatha etekera gutuigua etekera kuririkana andu aku othe etekera gututongoria etekera gutumenyagirira etekera gutureithagia etekera Mwathani Ngai tukwihonania etekera riu gukana kuma na mabataro maitu gwata maria mahitharu maundu maitu mothe twerekeria na kuria kuma aria akuru aria agima aria ethi aria nini na ciana cia ngenge riu maundu maitu mothe niwe tucuthiriirie athima inoro na othe makuruhaine nario no gikoguo na nie ndungata yaku na nyumba yakwa ntukubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Mũriũ ona ningi ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho tukiinaga ni muciare Philip Kimani Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika kiuga Yesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi ndũmĩrĩri Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika
kiuga Jesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare mwanake witũ nĩtwamĩona nyota yake warie yatwerekea itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare Mohonokia wito motohoeri motothaithaneri muthenjeri Ngai nginya tene wakeruka kia Melkizedeki nĩmũciare mohonokia wito motohoeri motothaithaneri muthenjeri Ngai nginya tene wakeruka kia Melkizedeki nĩmũciare Kristo nĩmũciare mohonokia witũ nĩtwamĩona nyota yake warie yatwerekea itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare Kristo nĩmũciare na itaĩ magarabio hena muthuri wa kũrĩa itũũra ritũ rĩa Ikino ramenyithia nĩatigirwo nĩ mathainabu wake gwĩtwo Esther wa Boimeri etagwo Kamau wa Gĩtũni Kamau wa Gĩtũni aramenyithia nĩatigirwo nĩ mathainũ wake gwĩtwo Esther wa Boimeri wa kũrĩa Gado. Pole sana kũrĩ family ĩyo, ũgĩe na thayũ na Mr. Kamau, onawe ũgĩe na thayũ mũno makĩria. Etagwo Mr. Kamau wa Gĩtũni kana wa Livingston na ahurũke ũhoro mutumia ũcio gwĩtwo Esther wa Boimeri. Rĩu onawe wothe ũmĩrĩrio nĩ Ngai na ũheo hinya nĩ Ngai na wonekanwo nĩ Mwathani agũtũũrie na akũmenyagĩrĩre. Na rĩu arĩ na rithe witũ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua thagĩe na inyuĩ atwarane na inyuĩ aikare na inyuĩ atũranie na inyuĩ na mahinda maya ma thigũkũ na mwaka mwerũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru atwarane na inyuĩ na kĩgĩe na inyuĩ na gĩikarage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra shalom shalom shalom. Nake Jomo Edward Jomo of Nyathira, Edward Jomo of nikutuma disclaimer na tiwega kwanagĩra marĩtwa ma mũndũ ni disclaimer kana ndagĩrĩire hapa ndagĩria kũna kana nĩ ndĩrakũnyita nĩranyita taria wega hai ndungata hai rĩu ndakũigua anjigua wega rĩu nĩ wega gũkwanĩra tondũ wa rĩrĩ tiga kwanĩra marĩtwa ma mũndũ kũjana nĩ agũtũmĩra kanyamũ rĩu no atũme age kuona marĩtwa marĩa ciragia nĩwe angĩatũma rĩ ndĩmwĩre nĩ ciakinya tiwega kwanĩra marĩtwa ma mũndũ mothe mĩtambo-inĩ. Yes. Njikara maica makwa privately. Kugurira ukunyanirira biũ andũ manjũĩ Jomo wa Nyathira. Matiko Edward Jomo. Saruma Edward ni mũndũ. Edward Jomo Gĩtema aka Jomo wa Nyathira. Ndũbatie mũturi hau nĩ kana tũgĩkũhũthia tũkuonia wĩ mũnini Jomo wa Nyathis. Hau nĩ ũrahĩtia mũturi tondũ rĩrĩa ũnegenire it is not right. By the way nĩ ũrakũra ũkĩona gĩthĩnio kinya nĩ rĩtwa rĩ na nĩ gũtandĩrarega ndiregete ni ona mewani taru we unahe mũndũ gwĩtaga Samuel ningĩ etagwo ndiye na thĩna. I'm very happy nikio wĩtagwo wakĩgweta already Samuel Mutush Samuel Muturi Samuel Mutush wewe rĩu rĩngĩ nĩ Samuel Mutush Mũirũ
Edward Jomo Gitema Samuel Mutushi Muishi ai do very massive dai ati dai wada so kawithi wasoka chari nasoka gachari kamchari takamugua kali agakuria mungere father Bugua alio hada na uru na mundu kwihorereire kwihorerera otherwise how you doing? I'm fine and good. I'm also very fine and well. Yes, and I'm blessed of the Lord. Amen. Aigwa de murathime Amen. Na gakenera mwathani hingo ciothe Neguo gukorwo ni twakinikireria mwaka ri aya neguo by the way mwaka ni wathira maka next week muthenya ta umuthi ni Christmas. Imagine na hatire mundu komete thibitari hatire mundu tukoretwo no gimo mwega wa mwiri vio makiria koguo twina undu o wothe gucokeria Ngai witu ngaro neguo tutigiaga kawega kamwe kawega kamwe no gakuhonokie. Oh yes, twina tuwega tuingi neguo turia Ngai atwikite atia atwitire ina ngatho nyingi ona hu ni riu magara neguo ani ndindeke handu haha we wika umuthi tuna joy wa mashari tuna majoy ni gukokite sawa yes she's just around leke turegereria Samu Miaroi yes asukume okay asante good one mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inyanya. Aikari a matura ma Kĩjabi na Wamura kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na tabarĩra igĩrĩ cia maĩ na iria irugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Joshua Irungu. Maĩ macio matanyĩtwo gũkinyĩra mĩciĩ 3,000 thĩinĩ wa matura macio merĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwaũra aikari acio mĩnoga ya gwetha maĩ. Na tabarĩra kana nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ mũingĩ wa matura macio, magĩtarĩria nĩ kũmarira makĩria kĩmera-inĩ kĩa riũa inene. Tumekubaliana vile tutareculate the maji, vile tutasambaza maji hata karibu na wao, na ndio waweze hata kulima hata ikiwa ni kitchen garden, na tena waweze kulima hata mimea ingine ile aina ya miche kama kahawa, kama avocado, kama macadamia. Na kwa hivyo hii itakuwa zawadi kubwa sana kwa wananchi wa hapa, na itakuwa ya faida kubwa sana wakati watu wataanza kutumia hii maji kulima kahawa kidogo, kunyunyizia avocado na macadamia, na ndio wataendelea na kupata faida kutoka kwa mashamba yao. Wakati watu wetu wanakosa maji, kina mama ndio wanaumia sana. Na siku ya leo kina mama wameonyesha furaha kubwa, kwa sababu unakuta wengi walikuwa wanaenda kilomita kama 5 kutafuta maji, lakini kwa sasa wamefurahia kwa sababu kila mama tu maji itakuwa inapitia kwake. Ni wananchi wa hapa hawakuwa na maji, walikuwa wanaenda mbali kutaka maji na punda, walikuwa wanakunywa maji na punda na ng'ombe kwa damu moja. Lakini siku ya leo tumepata maji yenye sisi wote tutasambaziwa. Shule imepata maji, hospitali iko na maji, wananchi wa hapa watapata maji manyumbani mwao, hata kulima tutalima na maji. Nayo nĩ riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ. Nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok, thirikari nĩ ĩranĩire nĩ kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ matũũra-inĩ ma Rolgorian, Angata Barakoi oro ũndũ ũmwe na Keian, Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu agĩcakaya kwĩhĩrĩria kwa ngahĩha icio na iria rĩu itigĩte bamĩrĩ itanyihire 100 irĩ ahoi toro. Mwandĩki witũ Wanyũike wa Mbũgua harĩ na ũhoro makĩria. Akiaria rimwe na wakirigorisi gavana Ntutu ugite family iria ihutitio ni makiria maigana rimwe, akiuga ni marananiria na thirikari na ni gugukorwo na mũngũrũrio wa thikũ 3 gutigirira thina uyu ni wathira. The households that have been affected, particularly those ones houses have been burned, 109 families, and those are the ones that we have currently the numbers. And within the next 3 days there will be operation basically to find those criminals that are inciting our people, and if there is anybody who is going to
be responsible for this infighting, action in the law will take its own course. Akiuga maabitha borithi ni marathuthuria kuona nita kuri na andu marenda ndurire ici ciukanirire kuona thina wa migunda uturite kuo na ndurire ici cikoretwo cigikarania hamwe. For a long time we know that the land has been the issue, but these people have been living here together peacefully without any problem. There is a small problem that we are trying to sort out, whether there are people who are coming from outside to come and inside the people who have always been living together without any problem. Mubunge wa Kilgoris Julius Nkuli akiuga thina uyu ukwenda kuninwo na ihenya kuona andu marahuthira micinga na thirikari ni yagireirwo ni gwika mugururio wa micinga eno na gutunya aria mari nayo. Let this issue first and foremost be treated as a security issue, and the other underlying issues we will go and address them in the meeting which has been called in Narok by the governor. People are changing their warfare into guns, and this is really becoming a bit of a threat, because when they are fighting each other, they are going to use those guns against each other. When the fight is cooled, they'll be using it for against their or even their own families. And it is the responsibility of government now to make sure that people do not arm themselves. Giripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa ria kono wanyoike wa Bugwa. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa 8 ni undu wa matemo mangĩ tucamanie wona ciarikia kwihanda thaa 9. Thie na mbere na guthikiriria ceceni yaku nawe Inoro FM. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.